Thiko-inĩ yake ya 20 ya mĩario na ikundi itiganĩte, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua acemanĩtie na atongoria a matũũra-inĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Gĩthũngũri. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩ arikĩte ndereti-inĩ ya nũ ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro kũng'ethanĩra na President Ruto irebe-inĩ mwaka twerekeire. Gachagua akĩoneka kũrarakwo nĩ riboti atĩ mwahũ ũcio nĩ wĩtĩkanĩirie gũkanyita mbaru mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Ndeto aragweta gũkorwo irĩ cia maheni na cia gũkorwo ithugundĩtwo gũcũngĩrĩria njatũkano mũng'ethanĩro-inĩ. Unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha, unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people, mngoje candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Agĩkindĩra atĩ gũtirĩ ngirimiti o yothe ĩkinyanĩirio, Gachagua erĩte president kwĩharĩria ngumuthũrano nditũ na mũndũ wothe gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Akiuga ũrĩa mekũiguithanĩria kamatongoria kanĩrĩrwo mĩeri 3 mbere ya gĩthurano. What is the hurry for? We can name our candidates as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May, iko makosa. Will not give you the advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. Na harĩ ciĩgiĩ mũkana kuma kũrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen atĩ thirikari ya kũmũikia ngono amu nĩ mũnyitithanĩtie na ciĩko cia ũthararia wa thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mĩcemanio ya ũteti. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na sel ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, sel ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Hata ukiweka mimi sel, hii watu milioni 8 utafanya nini hawa? Si ndio hata watapiga kura na fujo? Mimi hata ukinifungia si ni kura moja peke yake. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩeranĩire gũtigĩra nĩ amatha kura cia kũigana kuma gĩkabũ-inĩ gĩa kura cia president gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley na gũtigĩra gĩtaro kĩu nĩ gĩa kuruhanio thirikari-inĩ mũng'ethanĩro gĩkaiũkia wathani. We don't want the mistakes of William Ruto. We don't want the confusion of William Ruto. We don't want the corruption of William Ruto. We don't want the mismanagement of our country by William Ruto to be blamed on the Kalenjin community because it is not fair. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.